Kore odunahi. No ndeto iria itũngire aikaria ya itura ria Waahuko mwena wa Kabuta kaunti ya Murang'a ni cia kumakania. Marurunganite umwe thutha wa uria ungi nginyagia mucini uyu waya gwiciria kumanagia thikia mwanya noca. Mwene muci uyu arerikana kunyamaria aikari a itura riri na makiria muno atumia kuria nguo ciao cia thiini ikoretwo ikiura na njira ya kiriga. Na ona tondu ndeto imwe itaragio king'ang'a-ini, atumia aya meguciaragia cararuku magitaririo uria makoretwo makinyamario o nginyagia kugia na wagagu matekumenya kiria kiraria kingi. Nguo ciakwa kura ni imwe yambite kura yora ngikara ngimiethaga yari nyumba na ngera ciana ciakwa munginyonera gakuo gakwa tondu riu na ni ndagite thoni ngauga munginyonera gakuo gakwa hihi njoyanirie na nguo cianyu munjire tugietha nginya na ciana tukiaga ciakwa ni thua ithathatu ciakwa ni ciakwa no cia mwana ri ndingikimece mwiritu ucio ngi no ciathire no ciakwa ni ithathatu. Ndeto ici iraumbukire thutha wa mwanake umwe kuhombanirio akiuma nyumba-ini ino gukirikana makoretwo makinyitanira Uici-ini uyu na mutumia mwene muci uyu. Agitetera mwikuirwo uyu uria urakurikana ta Wilson Muturi augite we ni kibarua arahetwo gia kuya thuruari no ndoi wiro rirarutagirwo. Muthenya wa Jumatano ni anjirire tutungane hawa njoki na hau mukaro-ini akinjira thinjie thuruari cia wanjoki na cia morini wake nie ngethi na ngiya na ngimurehera na ni anjirite ni akuhe 2,000. Ona kuhana uguo Esther Gacoki uria niwe mwene muci uyu ni akanite kaimana kunyitanira na mwanake uyu akiuga ni ritwa riake arahaka giko akihithirira ciiko ciake cia Uici. Ni korwo ndenda kumwira uira wa ma kuma Jumatano yo mwanake ucio rega niona ndirika kumona na maitho makwa na ndie ndamwona handu agacoka agathondeka kiundu akauga ati twari nake Jumatano ni Jumatano ndatindite tauni ngigura mboco cia kuhanda haramisi ndari mugunda ndahandire kuma kiroko ndaumire thaa 11 na kumira thaa 11 ndi ndokire hangirigura ciana ciakwa gutiri handu ndathire ndatindie mugunda muthenya mugima agacoka athi to ni akiyaga ni akiuyo agoka agathondekera kiundu nie akauga ati ni ngumutumite nie gutiri handu ndamuonire ndi mbere ona korwo ni waugarirwo ni andu ayo theri ona ndungikimakitio ni undu ucio. Kuringana na Muturi thuguri ino ni ratanyitwo guthie na mbere ta uria Gacoki endekithitie thutha wa kibarua kia mbere guciara matunda. Akimunyitithia thuruari na akinyitithia mbeca ni anyitithia mbeca ikiugo kiria kia mwico anjiri tutirikitie wira no tuguthi na mbere na wira. Ona kuhanura uguo giiko giki ni kimakitie aikari a itura riri makiuga kwaya gukorwo nguo ici irahuthikaga kuruta magongona mangi marehera nyoni njuru. Horo agutuka ti nguo yaku ya thiini kuo ni mundu ri na nguo ino ni huthirite ri kou no uge na guoya tondu kwa ni twarite ni kuhithirira andu maria hithirira no tutiramenyete undu uyu mundu ni raigua gwa kuringana na ringiro na mucio gwaku kuraikara no urire ukanini undu tondu andu ni mahonokire ringi ndungiciriria mundu no riu ri warorore wahonokire riu woka maundu ta maure ukona honokio witu ni kuhithe tuhithete ni ngurunga. Nyumba-ini ino no kurutirwo ihoba ingi cia nguo gukirikana no cia kuiywo. Aikari makiuga nyumba ciao ikoretwo ikibunjwo oro undu umwe na nguo ciao gukorwo igicururio micurio-ini. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadirwa.